Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Liz Wangari cikĩhanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ bũrũri wothe ũkirĩte ki tũrekererie mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Rũhonge rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni-inĩ na icagi-inĩ RUFA nĩ rũhete thirikari mũkana wa kũrũgamia ũheani wa motungata maũrigitani marĩa marĩ rungu rwa mũbango wa SHA thĩinĩ wa thikũ 14 ciũkĩte, kũrĩa maugĩte gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa mũingĩ citiganĩire na ũrĩa mũbango ũyũ ũraterevwo amu umithio ũrĩa mũingĩ werĩirwo na kĩrĩa maramũkĩra nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Oho arigitani rungu rwa kĩama kĩa KUSO nĩ makoretwo matabanĩtie mũgomo nginyagia wabici-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ o gũtetia mũbango wa SHA nĩ kwaga gũkorwo makĩkuruhanio imwe cia thibitarĩ ciao kĩũmbe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ungumania ũrahanda mĩri mũbango-inĩ ũyũ. Waithĩra wa andũ atinwe ũratũhingũrĩra Inooro hwaĩ-inĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mieri ĩrĩ na kuna kuma mũbango wa SHA warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra akenya kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ ndĩhana gũthira yatĩra, kuona mateta ma mũbango ũyũ marathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa gwatuka, ona thengia ya thirikari kũhũrĩra ndebe na kuga nĩ wĩhandĩte. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni-inĩ na icagi-inĩ RUFA, wonanĩtie kwĩna ndumanu mũbango-inĩ wa SHA no gũtirĩ wa kũrehe ũtheri. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 77 kĩa aheani a motungata ma ũrigitani nĩ mandĩkithĩtie kandarathi ya kũrutithania wĩra na SHA, no aingĩ matirakuũkĩrwo ũrĩa iraruta wĩra. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa aheani a motungata harĩ igana nĩo marĩ na ũtaũku wa kũheana motungata kũhĩtũkĩra SHA. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 72 kĩrauga ihinda nĩ ikinyu marĩhwo mathirĩ ma NHIF amu thirikari nĩ ĩkĩrĩte matũmbamba ndĩraigua makaya mao. Maya magĩthiaga na mbere, mĩhĩnga ya kũingĩra mũtambo-inĩ wa SHA nĩ yongererekete kuma gĩcunjĩ 17 mweri wa 11 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29.3 mweri ũyũ. Brian Lishenga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa RUFA augĩte mũrigo ũrĩa marĩ naguo nĩ wa mathirĩ ma NHIF, kuona nĩ marakunderia ũheani wa motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ amu mĩhang'o ya thibitarĩ ndĩrarutĩka wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahe thirikari mũkana wa thikũ 14 cia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia kũrĩha mathirĩ ma NHIF kana marũgamie ũtungata, kuona makĩria ma ciringi birioni 7 nĩcio SHA ĩkoretwo ĩkĩũngania o mweri kuma warugũrio. If you combine the looming doctor strike, the increased out-of-pocket payments, and the fact that private health facilities have not received payments substantially, I think we are looking at a December, a Christmas holiday that is going to be very difficult for this country. Arigitani nao nĩ maigĩte mĩro yao thĩ o rĩngĩ matwarĩte mateta mao wabici-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa maugĩte mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na kwĩrĩhĩra kwamũkĩra ũrigitani, makĩũria President William Ruto gwĩcũrania na gwĩka mogarũrũku ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makiuga ĩratwarithio na mbere nĩ tũrĩa nĩme nĩ ungumania ũrĩa wĩhandĩte rũhonge-inĩ rũrũ. We are paying higher than what we used to pay under NHF. Because of the decision that are made by these two institutions, we are forced to go into our pocket to top up for service. When you do that, if you look at today's statistic, it is clear that out-of-pocket spending on medical services is increasing. Nao ateithĩrĩria a arwaru matũũra-inĩ nĩo CHPs na arĩa mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwandĩkithia akenya mũtaratara-inĩ ũyũ, onao marauga mĩhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ nĩo mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ atongoria amwe athure. CHP hawezi itwa training ya yote because yeye haelewani na hiyo cha peke yake, hakuna kitu kingine. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thukuru-inĩ wa Cooperative mwena wa Karen, kũrĩa thirikari yũrĩtio kũrũnga ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ nĩguo bũrũri ũhone. Na maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ Gachagua augĩte mũbango wa SHA ũgũkundio akenya kĩa hinya ona marega.
Thiko nini tu mbere ya mambura ma thigũkũ manyitĩte thing'a, mũingĩ ũhana gũthiĩ na mbere kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani. Ona rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ nĩ ikinyanĩire mabata mothe ma ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria na mũbango wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ngatho nyingĩ mũno Waithĩra, reke tũikare na icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũingĩ ndũkamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia thirikari kuma Jumatatũ tarĩki 23 mweri wa Dithemba. Angĩkorwo mũkana wa mũgomo wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩ ũgakinyanĩra, kĩama kĩu kiugĩte ona thutha wa kũhe thirikari nene na cia kaunti ihinda rĩa kũhingia makaya mao megiĩ mĩcara, gũtirĩ mbeca mamũkĩrĩte gũkinyanĩria rĩu na nĩ manogetio nĩ gweterera na kũgĩa na cikaro itarĩ na maciaro. Mũriũki wa Mũchoki nĩwe ũratarĩria. Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a kĩama gĩa KMPDU matinda makĩrũrũngana handũ ha gũkorwo mathibitarĩ matiganĩte makĩheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Makaya mao maumanĩte na kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kwaga kũmathikĩrĩria na kũmekĩrĩra matũ mbamba. Thutha wa mũgomo ũrĩa marĩ naguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari yaugire nĩ gũcokia mahoya mao ma nyongerera ya mĩcara, no gũkinya rĩu maugĩte gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Nothing has been implemented. We have interns whose payments as per the CBA has not been implemented, despite all the previous interns being paid the same way in the last 7 years. But this time, the government has instead disrespected and disregarded our agreement, and they have decided to pay interns the wages they earned 25 years ago. Magavana nao marĩ na mathĩna maita merĩ. Mwena ũmwe nĩ maretia mbeca kuma kũrĩ thirikari nene, na rĩu nao mandagĩtarĩ maugĩte matigũthondeka arwaru rĩngĩ rungu rwa kaunti nginya rĩrĩa makarĩhwo mbeca iria maiguanĩire. We have also noted that we had agreements with each and every county that they were to give adjustments to the wages that we had agreed. This was to be done in July. We are in December, and none of the counties has bothered even to look into those documents and implement. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ciothe manjie kwĩharĩria igũrũ rĩa mũgomo wa Jumatatũ tarĩki 23 na njĩra ya kwanjia kwĩra arwaru atĩ kiumia twerekeire matigathondekwo. But from Friday, they should stop admitting patients, so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Ona kũhana oro ũguo, kĩama gĩa KMPDU nĩ kĩũrĩtie mũingĩ ũteithĩrĩrie na njĩra ya kwaria na atongoria ao nĩguo makaya mao marũmbũiyo na macoke wĩra. All Kenyans, call your MCS, call your MPs, call your governors, call the president. We have to take care of you. And for us, as doctor, we will stay at home. Mandagĩtarĩ a kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ marũrũnganĩte nginya thibitarĩ-inĩ kĩũmbe wa Nairobi Hospital thutha wayo kũrega gũtambũra kĩama kĩu kĩa mandagĩtarĩ na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio gũkorwo na ngucanio iria ihutĩtie mandagĩtarĩ na mĩcara ya igoto. This hospital was once a premier hospital that served Eastern Africa and Southern South Africa. But we are seeing going perpetually being driven to the dogs. Right now as we speak, there's tension within this hospital. If by tomorrow midnight we don't have CBA in the hospital, then the guards will be protecting the buildings. Nĩ mahete thibitarĩ ingĩ kĩũmbe mũkana wa kũhinyĩrĩria mandagĩtarĩ arutani arĩa mahumbwo thũmbĩ na njĩra ya kũmarutithia wĩra na kũmarĩha mĩcara ya igoto. Once interns have graduated, once they finish internship, they get employed in all the facilities, in Nairobi Hospital, in a faith-based organization. So the employment terms of doctors across board is well in the labor laws, is guided in the labor laws. So we will not allow any exploitation. Rĩu mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ nĩ gũkorwo na kĩhonia gũtanagĩa na kĩgagayo thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.
Tugithina mbere thutha wa thirikari cia county kugirika ne gucerithirio gwa kigina gia county kigomano kia umuthi gia 11 kiria gitabaneirio thingiraini wa iregi ni gikoretwo gikirehe kihonia ni thutha wa gukinyaniria ati thivu ya thirikari ni ikurekereria kigina kiao o mweri na kiria gitarekereirio ni gukorwo gikirekererio gukinyaniria umuthi kana muthia wa umuthi. Ikua Wamboshi niwe wina horo cio makiria. Nĩ kĩgomano gĩa 11 gĩa thirikari nene na thirikari cia matũra kĩrĩa gĩkinyanĩirie kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩracerithĩirio gĩa thirikari cia matũra gũgĩkinyĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. President William Ruto akiuga thirikari yake nĩ ihotorete nĩguo gũtigĩrĩra thirikari cia matũra citiraunwo magũrũ nĩguo gũkinyanĩria motungata ma thirikari ici. I must emphasize that devolution is not just a policy or an administrative tool. It embodies the fundamental aspiration of our citizens, is a fundamental principle of our nationhood, and an essential constitutional value and transformative pillar of our governance. Hakiri ũguo, thirikari ikiuga nĩ yandĩkithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari kũnyagia kwa motungata ma thirikari cia matũra mothe na marĩa matakinyanĩirie nĩ makandĩkithio marĩkia kũiguithanĩria. To this end, we will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. All the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia, thirikari nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ici cierĩ harĩ kũnyagia bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi. Oho ĩkiuga bataraitha ingĩ ya raithi nĩ ĩrĩgĩrĩire gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Two levels of government have been cooperating. Again, the summit has pronounced itself on what needs to be done going forward, even as we expect another contingent of subsidized fertilizer to reach the country in the next 2-3 weeks. Mũcemanio ũcio warĩkia kũrĩkĩrĩra wonania mũthia wa kĩgirĩko gĩa thirikari cia kaunti kuona kĩgĩna gĩa kaunti nĩ gĩkũrekererio gũgĩkinyĩria mũthia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Aikari aitura ria Nyamavila mwena wa Kayole marokire kuhahithio thutha wa mĩciĩ yao kũmomorwo rungu rwa ũgitĩri wa maabitha a borithi. Kũratuĩka kũrĩ na itanga cikoretwo ikimereria mũgũnda ũyũ mata kuona tirita rĩa mbere aikari gũkorwo makĩmomorerwo rĩu makĩũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmagitĩra. Gĩcimo Joseph arĩ na riboti makĩria. Makeria ma mĩciĩ 50 erokire kũmomorwo mwena wa Nyamavila Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũtiga magana ma aikari matarĩ na handũ mangĩta mũciĩ. Ũmomori ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi methaĩte na matharaita, aikari makiuga atĩ gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte mbere ya gĩko gĩkĩ gĩa ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatatu. Ile kijana bomolewa pale ni ya mkoro kama wetu, ni mkoro wetu. Hao vijana wako hapa ni kazi wana, hakuna vijana na kazi. Ruto alitoa, hiyo ni kitu ya kwanza. It was just in the morning we saw policemen and some people in such a gadgets. And they came, they told us that you have to go because we are ready, we are doing demolition. Before even we started removing everything outside, the bulldozer was already at my bedroom. Kũringana na ene mĩciĩ ĩno, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcokera mahinda kwa mahinda kuma wathani wa thirikari hĩtũku, rĩu magĩkwo atĩ kũrĩ na tũrĩanĩme tũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ kĩa hinya. Wakati nilikuja hapa, mimi sikujua hii manyumba ilikuwa ya mradi. Mimi niliruhusiwa property nikijua pesa zangu zile zote nimesanya kwa KDF nisiweke hapa, niendelee kukula pole pole. Baada ya mwaka moja
ubomozi ikatokea. Gicanjama giki gicungiriria gwikio ngono kwa MCA wa kwamũrwo mwena ũyũ akigeria kũrũgamia mĩhang'o ĩno ya ũmomori na ningĩ kũrĩa maugĩte atĩ kũrĩ na watho wa igoti wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. This land belongs to Nairobi City Council. I have evidence to show this land belongs to Nairobi City Council. Polycarp kazi yake ni kutumia pesa, anaharas watu huku. People are dying. Angalia ile nyumba ya shosho kule imebomolewa. Shosho mzee. Kuringana na muingi wa guku matihetwo gitumio giothe kia umomori uyu na uria marauga ati matinga maya marakinyite mathai-ini ma utuko gutari mundu uramenya. Most of the tenants are victims because some of them ndio wamemaliza kulipa house rent, wengine wamejipanga kwenda Christmas, hata wengine wameenda Christmas. Now I'm looking forward kwa yule hajui what is happening right now and he had gone for Christmas vacation at home, then akirudi akute ni kama hajui mali yako. You should stop this demolition. Last time tulistopisha, si ndio? Yes. Last time tulistopisha? Yes. Kwani sasa tuendelea Kwa nini? We should stop this. Riu ni moritie thirikari kunina githagathago giki kia miaka mingi makiuga ati mari na kihoto gia guikara guku. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Gicimo Joseph. Urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro hwaini tuikirie tucoke kaida gatari kunene. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana kĩa Akenya gĩtirĩ na mwĩhoko atĩ IEBC nĩ ĩgatabania gĩthurano kĩama na waragania kĩa mwaka wa 2027. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya gĩkundi gĩa kũrora mawatho na ithurano na wathani ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack. Wairimu wa Njogu ena riboti o makĩria. Riboti iria irekerirwo ni ruhonge ruru iria yekirwo gatagati-ini ga tariki 16 nginya tariki 30 mweri wa 11 mwaka uyu yonanitie ati Akenya aingĩ matirĩ na mwĩhoko wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kuona makiria manuthu ya Akenya matirehoka igatabania gĩthurano kĩama na waragania. Gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa Akenya nokĩo kĩrehoka IEBC nĩ igatabania gĩthurano na ũma na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Preventing people in general. So now we wanted, to understand in general, what would you say are the main factors preventing people like you registering as voters? So the first element, we've already seen that there is quite a large proportion of people who do not vote for specific reasons. Kumana na uthuthuria uria utafanitio ni Infotrack na gukuruhania Akenya 2,400 wonanitie ati mwihoko wa Akenya kuri IEBC withi kuona ati gicunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa Akenya metĩkĩtie ati IEBC ndĩrĩ na wĩyathi wa gũtua matua mategũthing'ĩrĩrio ni mundu. Transparency is the first reason why there is lack of confidence, followed by corrupt individuals within the IEBC, past irregularities, that is, shouldering the second position with corrupt individuals. And then third is that there's lack of independence, that there are those people who have control over the IEBC, and IEBC as an electoral body is not in itself as independent as it ought to be. Akiaria hindi ya kurugoria kwa riboti ino, murugamiriri munene wa Infotrack Angela Ambitho oho oigite uthuthuria uyu wonanitie ati gicunjĩ kĩa 38 harĩ igana kĩa Akenya kirauga IEBC nĩ ĩtabanĩtie ithurano nginyaniru hau kabere. There's also 42% who have said that there is improved transparency from IEBC, and 38% have mentioned that they have done a good job in the past. But having said that, there's also 15% who have said that the judiciary will come in case there are arising issues later. Mamwe ma maundu maria maratuma Akenya kwaga mwihoko ni ungumania uria uri gicunjĩ kĩa 47 harĩ igana kigwetete ta gĩtũmi kĩnene kwa gũkorwo kĩrĩ na ũtheri ũkĩgwetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana na mahĩtia ma hau kabere makĩgwetwo nĩ 19 harĩ igana. They felt about the previous election and whether indeed there were things that could have been done better. The beauty about this survey is that we've also asked the electorate about their recommendations on various issues that will ensure that a lot of them engage more
in democratic processes that ensure that we have leaders that we want and that represent the view and the will of the people. Uthuthuria-inĩ ũyũ oho Akenya moigĩte atĩ ona mathurana atongoria arĩa maiyũkagia iturwa-inĩ arĩa thirikari irenda ti arĩa makoragwo mathurĩte, makiuga ithurano ikoragwo irĩ na mĩhang'o ya gũthambia ngũkũ magũrũ. Almost a third of Kenyans believe this to be the case. So there is a significant percentage of Kenyans who, when we look at those who say my vote does not matter, we can actually intersect the two and see the relationship. There is a third of Kenyans who actually believe that it is true, that it's already predetermined. Whether you do what, whether you vote, the candidate that's preferred by those with power, that then can be consolidated in the word government, that is the person that will be declared as winner. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. Aikari aitura ria mwireri mwena wa Kihingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ni macakaĩte ni kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ mwena ũcio kuria mweri-inĩ ũyũ mĩciĩ 8 nĩyo ĩkoretwo ĩtharĩkĩirwo. Kũringana na aikari ekinaĩ marorongoreria mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na kũrũ matangĩyũrĩria kuria maraiya mbũri na gũcokera iria ciatigara rungu rwa kiumia kĩmwe. Robert wa Maina mwandĩki witũ kuma kũrĩa Naikuru niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kilomita 35 kuma mũciĩ wa Naikuru werekeire mwena wa Mount Narok Njoro nĩ kuo itura rĩa mwireri rĩrĩ na kũrĩa aikari gũkũ no mbu marauga. Aikari aya makiuga ũici wa mahiũ nĩ wehĩrĩirie na njĩra nene, rĩu ũici ũyũ ũkĩrongoreria mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ akũrũ. Na matiroka atĩ kwa andũ anini, maroka kwa mundu maramenya ni mukuru. Ndĩna mĩaka 49 ndĩrorete gũkua marakĩenda ngwĩni na ruo nĩ tondũ niĩ kũrĩa ndahikire kũndũ kwa irĩ indo na gũtũraga indo rĩu irenda kũninwo cia cũcũ tigwo ũtheri. Wa ica ikuhĩ kũiywo arĩ Monica Wacuka, cũcũ wa mĩaka makĩria ma 80 na ũrĩa mũciĩ wake ũrahobanĩirio mũthĩ wa ira na mbũri 4 cia iria iraiywo na gũtiga tũũri tũnini na tũrĩa aheanĩte tũhũ kũrĩa arĩa marigainie akiuga nĩ arĩkĩtie kunwo moko nĩ aici. Njiguire ku ndahingũra haha katoni ya ndirisha ndona mũndũ arũngiĩ haha ũguo. Rĩrĩa nyonire mũndũ arũngiĩ nyambĩrĩirie kuuga mbu. Nĩrĩo mũndũ ũcio aringire gĩcicio kĩa ndirisha nĩ ndĩraigua kĩeha mũno nginya ngaigua na takarĩhia rĩngĩ. Macokete magoka maita merĩ makaruta mbũri magacoka o rĩngĩ rĩrĩa matigirie magacoka ningĩ magacokera o rĩngĩ. Nĩ ũici ũrĩa wĩhĩrĩirie na njĩra nene kũrĩa rungu rwa mweri ũmwe mbũri na ng'ondu makĩria ma 20 nĩ ciyĩtwo. Ĩndĩ gũkinyiria rĩu gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ maabitha thirikari arĩa mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ. Mũthenya ũrĩa tweciria tuige security gũtiũkagwo no ndagĩka kana mũiga mwacoka ndagĩka nini ũguo nĩ kugirwo mbu mũgĩkinya hau mbũri nĩ ithire. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ thirikari kũhĩtana na ekinaĩ aya makiuga marĩ na ekũĩrwo managweta ĩndĩ matirĩ matacũkĩrio makinya gũkũ kĩharo kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ makĩenda gĩakwo ceceni ya borithi narĩ kũnina ũici ũyũ. Na tondũ gũkũ kwaca itũra rĩa mwireri haha rũgongo kwĩna mũgũnda wa mũingĩ na nigetha tugerie kweheria police post harĩ ĩrĩ ĩtwarwo haha mwireri haha rũgongo tondũ nĩ hakuhĩ na catline. Nĩ ciana citũ igoka makacirikana na arĩa nigetha moka-rĩ makahingũrĩrwo o magathiĩ na mbũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa mwireri Kihingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ matanya maitũ atĩ thirikari nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Tũikĩrie coka kaida atarĩ kũnene. Lakini tuingire kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Naivasha Police nĩyo njorua ya ikereka rĩa kerĩ cia Naivasha Champions League thutha wa kũhota timu ya Oserian Youth na bao 5-3 harĩ ngucanio ya final ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto. Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ararĩ mwena ũcio na aratũharĩria riboti ĩno. Timu ici irakinyanirie mikwanjo ya penalty thutha wa kuma draw ya kufunga na bao 2-2 thĩinĩ wa ihinda rĩa ndagĩka 90.
Timu ya Naivasha Police irafungire mikwanjo yayo yothe 5 guku Oceria Youth kiingirie 3-4 iria irathakire. Mbĩtĩka ici iria cianjĩrĩirie mweri wa kerĩ mwaka ũyũ irarĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ na nĩ itũgĩrĩtio nĩ gũkũrana taranda na kũrũnga mĩgendere ya andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Naivasha. Kama hizi zinasaidia vijana because unaona wanakuwa occupied. At least mtu kama amekuja hapa leo, kama alikuwa anatumia dawa za kulevya, unapata leo hajaenda ulevi, at least amekuwa na kitu yenye inamuengage. Pia wenye wanacheza mpira unapata they are busy and they are building themselves. Ayuthi itu nĩ metekerete gũthaka mĩbira mwena wa Naivasha. Ihoya ndingĩkorwo narĩo nĩ tondũ wa mĩbira teno twĩ nayo mwena wa Naivasha. Kwĩna irabu nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No tũmwĩhoe mwĩyumĩrie kũ invest na mũbira na gũcaria athaki mwena wa Naivasha. Rĩrĩa borithi marathaka na raia twĩna utangamano mwega na nĩ ũrona raia nĩ rakenerera maũndũ maya. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũgwetagĩra kuona atĩ borithi mabunga wone raia magĩcangiria no wone nĩ ũndũ wa mũthako ta ũyũ thĩ. The other part kana mwena ũrĩa ũngĩ wa mũborithi nĩ ũrathiĩ kuonekana Naivasha na njuge ĩyo nĩyo ndeto tũrenda tondũ aya nĩ brothers citũ nĩ our sisters na no aciari aitũ twĩnao gũkũ station-inĩ. Naivasha Police champion. Naivasha Police ĩinũkĩtie ciringi 200,000 na gĩkombe. Oceria nĩ gĩikia mondo 150 na gĩkombe. Langu ni kupeana ile zawadi. Tulianza mwezi wa pili katika Naivasha Champions League na tukakubaliana kwamba ambaye ataweza kushinda ataweza kupata shilingi 200,000. Kwa hivyo tuko hapa ndio tuweze kupeana hiyo zawadi kwa the champions. Harĩ mbĩtĩka cia airĩtu, FC 105 nĩwe ratugirwo njorua thutha wa kũhota Kamere Queens na bao 2-0 gũkũ ligi-inĩ ya Conference. Plantech nĩwe tugĩtwo njorua thutha wa kũhota Aquila na bao 1-0. Nĩ Inoro iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho nyingĩ mũno Ani. Tũgĩthiĩ na mbere, timu ya Denmark nĩyo njorua cia mbĩtĩka cia ikereka rĩa gatano rĩa Rashid Abdallah Super Cup thutha wa kũhota timu ya Dumna na bao 3-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty. Ngucanio ĩno ĩrakinyanĩirio ikinya-inĩ rĩa mĩkwanjo ĩno thutha wa timu ici kũiganania hinya wa kũvungana bao 1-1 thĩinĩ wa ihinda rĩa kawaida. Thutha wa ũhotani ũyũ, timu ĩno ĩrainũkirie mũgũigana wa ciringi milioni 2, Dumna ĩrainukia ciringi milioni 1, nayo Lazio ĩrarĩkirie na 3 ĩrainukia ciringi 500,000. Shabiki.com nĩ tugĩrĩtie ũrĩa mbĩtĩka cia Rashid Abdallah Super Cup iratabanio itemi-inĩ rĩa gũikorwo ikĩrehe taranda kuonia mbeũ njĩthĩ taranda kaunti-inĩ ya Kwale. Tungelose tungejisikia vibaya sana na ingetu affect na mambo mengine pia. We are very happy that the tournament was successful and congratulations to the winners, to those who didn't win. Don't worry, there's always a next time and this is your chance to just work harder so that you win next time. Tumekuwa na wakufunzi kama kina Musa Otieno, wakufunzi wa Bandari, wakufunzi wa SS Asadi. Kwa hiyo na imani kwamba baada ya leo hii itakuwa kuna fursa nyingi za wachezaji kwenda kujaribu katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu nchini Kenya. Kwa hiyo imekuwa finali nzuri. Mimi kwa kweli ni kusema asante sana kwa mashabiki waliokuwa nasi kuanzia mwezi wa 8, na pia nasema asante sana kwa shabiki.com waliokuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa hivi tamati. Na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũcemanie ciehanda thaa 3 o haha ngĩkũhe mũtambũrũko ũngĩ wa mohoro.